Asante. Na tukigeria gucokia ciuria iria twamukirite uyu aroiga he undu nie unjangite mutumia wakwa ni mendanite na baba we na ndingiuga nie ni ndugu njuru na kiria kiranjangaga ni uria ndakunyeirwo ati mutumia wakwa ni mathiaga handu mukawa-ini kunywa soda na kuria nyama na ti handu hakuhi ni haraya kiasi ngigibanga na muthenya uria macerire mathire hau ngirwo ngithie ni ndamakorire wega mariaga nyama na kunywa thubu makimaka muno manyona ngiikara thi na thayo muingi ngimoria atirita ni njui ni mukangaga guku na mutire mwagweta ta njira ni kikirathie na mbere muthenya niguo njiririe mokaga gwika mathabu ma biashara na ngiona mabuku kumbe ona muthenya ni ari twindo atarira mundu no nerire my wife na nima niwe muteithagia gwika mathabu ona hau ngimenya ati my wife no eke mathabu ni ndioi neka mathabu ni arihagwo 5,000 niona indo icio eragwo kana cieragwo maroka gwikira mathabu ni ndicioi na gutire mundu wa family oi no my wife oi na ndarira mundu akoria what is this pastors hai riu muthenya hithire twindo eni agicoka akimenya he mundu ariraga tu we tuthii tugeke ithabu ngoria atiriri korwo niwe wiragwo nĩ ndangire na haro muthuri uyu your father kiria ekire through mutumia waku ni murata onire na murata mwihokeku to ti murata ati wina undu ungi ni murata wa biashara na andu aingi muno bwana gatonya thuri meto biashara mataigaga tuvugoti mataiga koguo uyu ti wa mbere na ni ndigaiga ati kugia na tuirio twahitho ni kwagiriire ni ndinaiga ni twagiriire no ngaiga tondu niguo gukiriri na ti waganu mena guo ri ndukire ngai thengiru ni ndakimenya na your wife to muhaka akwire tondu business ni business aiko your father muirie ino ni biashara wiga waku tu ni mathabu ngakuriha na iciukire na cioki the relationship ni cenjagia igatuika business partnership koguo ndikuona mahitia ma mutumia waku ndikuona mahitia ma baba wanyu mundu no agirwo ko akiuria ciuria ciangi ko imwe ni your mom niki ni itoi na njira thuria magathikiria atiri reke andu aku makamenyaga biacara iria wina cio na indo iria wigite tondu andu ingi ni magahuruka indo cio cikora kana makanoga ni thirici koguo mutumia waku reke anyuage gathubu kerehagwo 5,000 factor ati no ndu munene nerehagwo 5,000 gwe hau kire uramenyire ri menya kiu eni oguo no ni funny yo mutumia wakwa ni trustee wa muthee witu eni ni dio I mean ni ndita muthuri ri looks funny da pastor Jina mero rakota mutumia no ni ndita muthuri ri ngaiga atiriri number 1 baba wanyu ri ni adiscover mundu angiota gu trust gwiciria ni he kindu fataire mwirute ta ciana gutire mundu a trustete kwanyu ucio ni muthee wanyu tondu aiko ni ra mutumia waku da trustete mundu kwanyu no ngaiga hari ona thina riu aiko mutumia wakwa ni mekugia na thiritu na baba na ndanjire ri no na tondu ni fataire guko akiuga atiriri he kaundu baba wanyu araheire kawira no aranjia atiriri ngire na ko uguo no he tondu ndaramenya no menya tondu eventually agikohe kindu gigatigwo ri no ko gigatigirwo mutumia no ko ni faithful no menya he tumia matumaga atiriri ukona mundu tangiratigire ciana kira kanyamuri ni matigirwo tondu mutumia ucio ni mundu ni ahota kuramata koguo ni atwasite mutumia uyu no mutumia ukira na hithori ona ndi na muthuri ni nguigwa uru tondu na kumaka ko makimukira menya kumaka ko mamakire ri ni ukurigwa ati ona ni mangi ndo menya ungiona andu ni mamaka ni ukura atiri he na kaundu ngiga atiriri undu ti ndu no theri wega 100% number 2 ri ngaiga atiriri muthuri uyu ri ona ni angiahoire ruthai aigia atiriri he kaundu ndenda mutumia wakwa ndeithie tondu ni kurehe division thini wa kigo kiu tondu uri ciragia atiriri ni mathie kunywa thubu na no mathie kundu kuraihu muthuri no muthuri toni horo ama ndituiguite cases ukaigua atiriri muthuri umwe ni daughter in law
na tondu muthuri we na tubeca ri no kone anyua thubu na hinya thakame no ko strategy long term strategy ri no ikorwo a different right now no kwa huthira mathabu akohe na ka long term strategy nie ngiuga atiriri nie oroko hena undu uyu ri nie gwenda I want to be roped in Egikova vanyu darenda reke Julius kiuria no Julius kiuria atire muga atire mundu akika koure wewe mwana waku so nitukuwa the same theory ukire mwana waku koguo na father in law agigukua ige we no etukuruta na we biacara ri we mumemba wa muci ucio ni atwire agikwira darenda uge na nirona ni ariho 5,000 na hatire na waganu hatire na undu ungi mungikena ko ni mutumia wekuo kana thiete akandika mundu ngi wa jirani no atikaba cia muci mutumia ni wa muci ucio yes no thakame timwe mwali wake timwe ni ngiuga atiriri timwe thakame ni mwali nona otore tuga atiriri nona athuri ka anywa thubu na we mucio rari anyeni bwana gatori ngigire atiriri mutumia ko muthuri ni okia kiate mutumia kuhenda kodenda ndeithie no ri weri ona go trust mutumia ona ko trust tuori ni ukota trust mutumia tari o muthiri for example ni muthuri ni etwo ni mother in law uigwa we muiretu muthuri waku aturana mother in law na mother mwamu wanyu ndakwira kaundu uraigwa manyua thubu handu kengwire idea icio ni uka hakiri-ini ciaku ni ukona kaundu gatathie wega ko ngaiga atiriri utheri haha ri mwana muthuri we na kiuria he uthuri atarona urakaba ko mutumia ni amwita atiriri ni mutumia waku na kiuka gikuga atiriri mari njagana matiai na thoni riu mutumia waku ndari ni waku no ena hitho kuri we how hena challenge ni gokiwa niguo gukiringana na woni wa pastor Julius we ne gokiwa na challenge no kuringana na woni wa kwari niguo ndingenda ni undu wa hitho at my level ni ru hakwa ko ni ndigikienda ati undu wa hitho tondu hitho ti njega na no cicoke kurehe maundu matari mega however ndiraga mutumia uria na father in law ucio tiete matura mathia na mathio gwika mathabu iyo ni office yao office yo ni kamukakara me kuria nyama na makanyua thubu agatara mathabu akabalance mathabu akamenya muthena tunyumba ni twarihwo akamutigira wega akarihwo mushara wake agethira ngaiga kwa personal ndingika uguo no tia kumukua titagikite undu munene tata makihititie tondu ni mundu mwandikitwo wira ni your father however tondu ni uramenyire ri mariria muthena gitio mugona ndire muru ni njui mathabu no tuteithanagia na mutumia wakwa reke tugoka hamwe tugeka mathabu maya no tiga kuraga andu gwiyo tondu go ni muhimu sana tondu hiyo ni gatuma aya magatigirwo igai okay ona ndanyita mutumia gukiga thiri pastor nitari ndira we wathi kwi wakiri na riu condition ni atiriri maundu maya ndirakuhe wira on condition ndugukihithura ni ndeto ici ndikiui no still gacoka goka mwena waku ngeciria nima ni uguthinika hakiri ona kiuria kire ndireyuria ni riri toko mutumia ni aciragia atiriri tuindo tondu tutioikaine muciiri na no ni njui ri to korwo tuindo tutu ni onaga finally no ko toko ni gwa kiona of course ugo ni ciragia gatire nganja then how can I trust you agikoni ureciria maundu ta macio wamenya akiuria reciria bwana gato maybe ndio agikoni gutire mundu uyu no ndi no ona muthuri to cio ri mutumia ko ti mwega ri ona to weke kaundu uigwe muthuri ucio ni agarura kindu no ndaigatiriri umuthi ni tuge ndabe tucoke mwena wa atumia tuge umuthi mutumia ni wigwa muthuri waku aturaga na your mom na he undu wi ndakakwire ungikuwa ndeto yacia number 1 ni ukuwa ndeto na marakara tondu wa riri ukurigwa atiriri my mother ni arega kunjira kaundu arera muthuri wakwa na akera muthuri wakwa ndakanjire undu ucio ti murio hau hena riri hau ni ukuigwa heke gwe ukuigwa na ngigatiri ko mutumio ni gatiriri he kaundu baba wanyu twikara baba wanyu no wekirwo uguo wekirwo uguo kaundu waka ni gakarehe kirathimo then no menya atiriri I have somebody I can trust no riu ndungimenya atiriri tondu hau ni thubu wa makorire nima ni magikonire mathabu no ko meka mathabu
No, I'm just looking at it. Nimeka mathabu macio. No mathabu macio ri ndungimenya marikagirira atia. Ai bai. Julius. Hata ndongekagia no thubu na mathabu na maundu mari metha-ini. No ndore atiriri. Mathabu ma mekwo ri mutumia muthenya wa thia gwika mathabu. Ndeciria ta muthuri. Methi gwika mathabu ri. Macoka thaa cigana. Na mathabu macio ri. Ni ma how long? Turamenya hoyo ndungiuga atiriri twathie gwika mathabu. Ninde muthuri no njike investigation kidogo. Njurie mukao ucio thithi muriete ni monaga o moka mari haha oguo mathiaga atia. Agiko ni mathabu mekaga ni sawa. No ni matie kuhitha onae muthuri wena hau tia kuhuthira your daughter in law na ni ukurehe separation tondu ni kugia na suspicion. No yo bicho ti njega bwana gatonye uma ti bica njega utuikaga andu marona father in law na daughter in law magithi kunywa thubu na nyama so kone kemathia haraya ona kana arayuga thina gutire kundu kuraihu bwana gatonye njuge ti bica njega nige no theri no thingue gutuike atiriri haha ri umane mo mavuku negiuke gwake akimwira atiri ndeithia ku balance mavuku maya akiri kuithara itha family ndake secretary yake ndikamenye ndake secretary na ndagenda indo ciume na nja ndenda family menye na indo ici ruto ni maramenyire ni matige gucoka guthie mukawa muthuri na mutumia tige gucoka guthie mukawa na your father ru ikaraga ihandu hakuhi mugagikia mathabu hau nja sina na kiha kia muthuri ni ati ndo turamenyekire no na njira nguhi ni matige ru gwika mathabu ni meke githungu mathabu mane mana ni scary no mutumia ugu musaga ni wathira ngirithano bwana gatonye no ko ngirithano ititethagia mucie kimuteithagia kianjuge atiriri mutumia no menya atiriri ndaroka kaiga atiriri he andu ndathukuma no njurie muthuri tutiui ni arioka kwira atiriri he andu ndathukuma ngirithano hende ori hende no kiuga atiriri behisha kune njega no icire irarutirwo ikanywerwo thuburi na ndukona igiaka muciiri na no menya ni undu ungi tari mutumia aiko muthuri na mutumia ri umukuru ri ajire kuigua maundu ta maya ri nake iri ona haro ni igira muci ucio ariuga atiriri muthiaga ku muthiaga ku ota kuhura no riu wota kuigua kwa hura no kinya guo na mathainlo angikore muono no ingirire haro no gake njuge maundu mamwe ni menda gwikwo no theri bona gatonye tondu no makuona njira itagario tondu hihi ri no mathabu no ningi kuhitha ku ni ku kugarehe ciuria na hihi mathie handu hakanyama tondu mwisho wa mweri ni gukuriha gake turi kanyama tunywe thubu no ningire matige ugothe kwa na sumari imagine udiscover muthuri waku ri riu mutumia ni accountant na ndare amenya ito ukite muthenya mukaigua atiriri ati mutumia waku ni ndagitari he muthuri athondekaga na hau na ndroi in fact oiga ati hindi ni gundamenye mutumia akono weke mathabu koguo na muci wajo nake netie kuhuthia mutumia wake ona mutumia onete mundu ukumenya iheo iria cithiini wake na agaciitikira tondu hi atinda akira muthuri no guteithia muthuri akona tari ndongo muthi no father in law ni amenyire no ti ndongo muthi one mundu muteithitie gwaka biashara ingiuga mutumia ona ni araiguaga iganeire ngoro ni kuona mundu uretikira kiheo giake ona muthuri nyita mutumia waku na level iguru no riri agikondi ne gia gutarwo ri kama na mariko zikigiri afadha ino na tobroti na migondero mama zani naenda kumenya githii ta jokaneria kiro ici otale anyway tuiga riu tondu cia kimenyeka dikiwe mego ithina mbere mwanake no ige atiriri riu kwanja nigetha horo ndikau mboranie kwi mami jikira haha jikiro haha na ujite tuindo tu ni turiku na turika no hege kamushara na ni riu twika mathabu ona ni ngirithano riu fatha ino no mwikia gakona ogwo arehithite jibo these ndarona toro no matikamuhe stress ndagakue matika ninge matika aiko ndai na uru no mathabu arekagirwo ri ni amenye riu matuike involved me family amenye atiri mwanake uyu na muiritu wake ri ni mateithagia ithe wao no ni no njuga muthuri ni ndamuhe gitio kiingi ndu wa kuhithira tuindo athuri ni mehithire indo toko amenyire era family athuri ndu ni maronia mathina maingi muno sure bona gatonye kuhithira kanyamu ihe ciaku
cirenda ona gukweheria imwe ti othe Ĩĩ, imwe nĩguo. irenda gukweheria Ĩĩ. nĩ ũndũ wa tũindo Nĩ ũndũ wa tũindo. na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũkarĩ mũhithe nĩ mwega ndũngĩhũrĩrwo kĩndũ andũ matoĩ wĩna kĩo no andũ nĩ mandĩkaga kĩndũ getirwo will. yes na rĩrĩ na njuge atĩrĩrĩ ona ũndũ ũngĩ indo icio ũrathũkũma rĩ nĩ ciao kĩũka gĩkiuga atĩrĩrĩ a good man leaves an inheritance for his children angĩkorwo indo icio irathũkũma nĩ cia ciana ciaku rĩ magaĩre o tene tũindo tũmwe ũkona nĩma nĩ responsible nĩguo atĩrĩrĩ angĩkorwo he mũndũ ũkwanjĩria gũthũkia rĩ no tuĩke menta wake ũkamenya atĩrĩrĩ mwana wakwa niĩ ndagaya mũgũnda ũyũ no ndaiga atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno tũrĩa Israel maigaga mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ndaiga atĩrĩrĩ ndũkendio nĩ ndĩrenda wake kanyamũ na no nyende gũkũrũgamĩrĩra ngũteithie gwaka kana no nyende ũhandage kĩndũ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa waikara na kanyamũ gaka na ndũkanengere mwanake waku rĩ hĩndĩ ĩrĩa wehera rĩ monaga nĩ mbia mona rĩu ũkona marendia mĩgũnda koguo rĩ mentorship yaku ĩta mũthuri rĩ ĩgakorwo ndĩnateithia ciana tondũ amonirie ũrĩa mangĩhota kũramata indo ici wĩnacio rĩu ũkora mũthuri nĩ akua ena kambuni nene ĩkagwa tondũ ciana ciateng'era kũgayana indo ciothe no korwo nĩ anyitirio mũige atĩrĩrĩ ndenda wanjĩrie kabiacara na niĩ nduĩke menta waku gwake mũndũ ũcio na ndangĩgĩa na ũkoroku wa kwenda rĩrĩ mũtheo kũhurũka tene ona nĩ aramenta daughter-in-law nĩ areka wega ũgwĩga pastor Julius nĩ kwagĩrĩire seriously gũkĩmamenta no ndĩraiguire story ya mũthuri ũrarutirwo mũciĩ gwake tondũ nĩ mũrwaru tũmĩrimũ tũtũ twa ũkũrũ aratwarwo mũciĩ wa akũrũ marendia mũciĩ ũcio wake nona rĩu mũthuri ũyũ rĩ ndĩ mũthuri angĩrora ciana ciake amenye tondũ nĩ ngathĩnĩka aya mũthuri nĩ amenyaga o tene kana tuge mũciari ona mũtumia amenye aya ona ingĩkenda ndawa cia arthritis matingĩngũrĩra ndĩhithĩre tũviai hĩndĩ ĩno na no amenya ona tũkiugaga nĩ tũratigĩra ciana rĩ ũrutaga wĩra nĩgetha rĩrĩ old age hĩndĩ ũtakahota gũkorwo wĩna megutha rĩ ndũkanakĩgue nĩ ng'aragu ũgagĩteng'erera kanyamũ karĩa wacaririe ũgagĩka kau rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrona ũgateng'ũrwo wakinyia 70 rĩ hau ena kĩhoto no ningĩ mũtumia akĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩra ena kĩo tondũ rĩu ningĩ indo ici cia thuri cia kũhitha mũtumia tinde akĩoya cumbĩ naĩ na mbia nacio hithĩte rĩ nĩ cia gũtuĩka kĩrathimo na mũciĩ ũkaga gũkena mũthuri ũyũ nĩ athi angĩkorwo e mũtumia wake ho nĩ make nake wega haya pastor geithĩkai kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũthuri wakwa nĩ atũtigire na agĩthiĩ akĩhikania agĩtũmena ona ndendaga kũigua ndeto cia ciana ciakwa no nĩ atwĩre igaga atĩrĩrĩ gũtikanekwo ũndũ kũu ndaumire itorĩtio niĩ nĩ ndĩ na kĩrathimo gĩa ciana rĩu aroiga atĩrĩrĩ niĩ no hote kũrathima ciana ciakwa ũũ nĩ atĩire ciana na agĩcimena no nĩ igaga gũtikanekwo ũndũ kũu mũciĩ ũcio ĩta ĩngĩto kĩhiko kĩota kĩu njuge atĩrĩrĩ ke njuge atĩrĩrĩ o mũciari rĩ number 1 rĩ he mũndũ umĩte njĩra-inĩ cia wega wa Ngai rĩ of course nĩ akuĩte kĩrathimo no ngauga atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩkĩ rĩ gũkũ atigire mũndũ ũraramata na nĩkĩo eragwo atĩrĩrĩ tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo ũikare matukũ maingĩ na maũndũ maku mathiĩ wega koguo ona mũtumia ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa ahatĩo nĩ ciana ciake rĩ he kĩrĩa Ngai angĩhota nĩ ekũhũthĩra kũrathima ti atĩ mũtumia ndakuĩte kĩrathimo nĩ akorwo na kĩrathimo gĩake ũngĩrora Ruthu rĩ etagwo Naomi nĩ atigirwo nĩ mũthuri no ũkona atĩrĩrĩ nĩ arathimithirie okorwo nĩ daughter-in-law wake rĩu rĩ yes nĩ wega kuga kĩrĩa mũreka no uge as a statement nĩ tũraka tondũ mũtingĩholdwo hostage tuge for example nĩ ũrenda gwaka rĩu atĩ no mũhaka wĩke atĩ indo icio rĩ thĩinĩ mbere wa maitho wa Ngai rĩ they are one koguo mũtumia tondũ nĩ watigĩrwo indo ici rĩ no mwaka ageka kaũndũ karĩa angĩmenya atĩ nĩ gagũtheremithia mũciĩ ũcio niĩ nguga atĩrĩrĩ you say mwĩrĩ nĩ tũraka no tigũkorwo atĩ nĩ permission ũretia tondũ mũgagĩtuĩka stagnated tondũ atĩ mũtikaheo rũtha nawe maica make no marathiĩ na mbere inyuĩ nĩ mwarũgamirio ũgũthiĩ na mbere uge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrenda gwaka na nĩ twakwĩra tondũ mwetera permission yangĩkaiga gũtirĩ gwakwo gũgakwo the other thing nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu mwagĩtigirwo rĩ angĩkorwo no mũhote kwĩyaka
mukorwo na ciingi mugure kundu kungire it would even be better sure niguo mutie kurila na mundu uratinda akimuruma no keragwo atiriri kirumi gitari na gitumi gitinyitaga kogo maundu ni tugeta uhiki for example kana hiyo na mena ciana no kone andu ciana sikina ciana regetairwa no mumanyithie just for information tondu bara ya ciari tio bara ya ciana na ithe yes ithe ne amatete no ni wega akerwo atiri kwina kihiko mwana u okari ni wega agagukari mutikamukue no weta mwana ri ndukaingirire muno haro ya weri tondu ndwikire moranagia no thuri no ndamithikiriria ri ni thamburiria citiaga family na igate ciana hindi aigwa mwana ni atengera kuria abuja record ri ekeyumiria yes my son ndimuretaga muno na gutiri kindu anekira mwana ucio kiundu kiuru muno anyway tugithii na mbere na ciuria no ririkane loto ithaa riri rigiuka kwihanda oguo ni kuga thaa inya giuka kurugama ni megukorwo makigutha nduru nigetha manengerane ciringi 1.2 million ciringi milioni 1.2 na ni kaundu kahuthu muno ciringi iyo milioni 1.2 na mundu gukorwo athakite na ciringi 60 ciringi icio 60 nicio urekira thiini wa mpesa no ririkane paybill number ni 777 na account name kiugo kameme he tumathina ndageire undu ungigituma ni muno tuma undu turia tugikoragwo twina motwa meci ni miaka ta iri riu na mutumia ni omereirie sawa ndiri na gitumi gia kumshuku thina ni omwe ni erire anataka ndeto eno makira athuri yao amwe ni aratakwa angi magikira andu angi na ndeto ici igikihunja na ni njui mutumia wakwa she talks too much na ona gukorwo ni ndiramurutira ngobia ni undu wa gukorwo ni omereirie ri ni ndiraigua ni ahiteirie muno ni kwaria ndeto ici tondu ni ndeto citu ni riu ni undu wa maundu kuigua manjituheire ri ndirenda kwamba guthie handu njikare ndi nyika ta mieri 3 tondu ndaikara guku manengugia depression inyue mungindara njike atia uyu ni akigituma thina mutumia ni aramurutira ngobia koiga ni kigeretie ungime no riu ri kanua no riu raiga maundu mamwe make Bana gatonya andu amwe mateithikaga maigua ru ndari problem shared is a problem halved na ti hindi ciothe andu matimenyaga ugaria nao na ti andu othe maigane agataku agatama na riu gwiciria muthurio nima kaundu kau ti kahuthu hariwe na riu thina ni ati ndungithii ugitharagia meciria ma andu he handu mundu aigaga atiriri ti mai maria menja ya meri mahorokagiria meri ni maria wetikiria meri eigirie mai meri iria-ini ri kwi mai maingi muno na nja no ingigia na tumianya mai maingire thiini ona mai rita cigana ona ni mekumihorokeria the same thing na muturire uyu maundu no mario nja nduri undu gi control mai mau mena kuunja no we ngoro yaku ni maigana ogwitikiria maingire maguthumbure he handu kio kia Ngai kinjiraga atiriri ati menyerera ngoro yaku guard your heart with all diligence menyerera ngoro yaku na hinya waku wothe tondu kiu nikio githima kia muoyo ukuroga maundu mau iguru riamo uge it does not matter tondu bwana gatonye maundu tangicenjia he maundu tangicenjia wega mutumia waku ni wikitie ni kwario no mu forgive no na etiga kuona andu othe ta moi tondu thina mundu onaga ta mai ma mothe ta andu othe maramenya possibly ona andu aria moi ni percentage igiri no na meciria makunu makone 100% na no depression yukagira tia gwitikiria mathina maingire mutoini waku marute itikiria meri yaku ithere uge uguo kuhana ni gukihana uria wini oi ndikunjinjia no reke runyanjie muturire wakwa njui u niguo gwikaire uguo iga niguo tondu tari mutumia ona giko ni akiri na kiundu kia murituhirie ngoro ri oigaga ateithio naki mathabu riri wagirwo kuyuria atiri yes ni ndaheana thina uyu so urenda uteithio wake he kindu gitagwo speech therapy na atumia unfortunately ni omekaga na ni mahitia maingi muno ugathi ukaria na andu ati kindu kiu ki ngoro urito cio ne ndaigua anyihanyiha no ria wetu weitururiga ndui nu ndui kana ni radio na mahiga meru
Ukaiguaga cithire kanitha ati hene kuhoera nyina wa ng'ania na ti kuhoya ni njuku nä ingĩenda kũrĩa nyina ng'ania gagereka ũgakora nĩ radio cia mahiga merũ ahendeto koguo maũndũ maritũ harĩ njĩra atumia atĩrĩ tondũ ĩnjũ nĩ mũtumia naiguaga itũrũra ta thimũ tharaba-inĩ wĩitũrũre kana ũkĩarĩrie ta ũcio kwĩharagĩria kana wĩyarĩrie na nĩkĩo kũhoya kwĩ bata bwana Gatonye ona psychology nĩ onanĩtie atĩ andũ arĩa mahoyaga stress nĩ koragwo ĩ thĩ tondu wathi waria na Ngai no amutigira thina na wega wake nĩ atĩ onena anja ya mathina mau koguo mutumia we wararia muno maundu maku ma mucii ndũgateithĩka nĩ andũ rahe story ya gũikara thĩ kwaria na ya kũnyua cai nayo yes gĩtũcoke he mũthuri tondu ngwĩciria nĩ njũĩ hanini hakiri cia athuri nĩ very fragile nĩ arĩa metuaga nĩ marĩ icoka na nĩkĩo raigua nĩ aingĩ meitaga na kindu kimwe makoragwo mena kio ni kaigo kau ni kabunja ngũ nä rwo atä rä ona mwamuona agä thibara gå kå na mä buto ä yo ya kondå rä nä mbå rä nä mbå rä rä u rä areciria ngä amba gå thiä handå mĩeri ĩtatũ rĩ agä coka gå kå njuge atä rä no agagĩcoka ona thibitarä rä ĩthiagwo nĩ tondũ mũndũ nĩ mũrwaru njuge mĩeri ĩtatũ nĩ mĩingĩ mũno no njuge atĩrĩrĩ no kwaria na marakara somebody nĩ etĩkaga break no uge atĩrĩrĩ nĩ ndamba gũthiĩ handũ gwĩthikĩra yani ndĩhe hinya no ndũgathiĩ handũ tondũ na he ngoma nĩ akũheragia handũ gũthiĩ gũkũhũra zaidi akwĩra rĩu makengwĩre kũu wacoka rĩ na akarehe kahiki kangĩ ona kahiki gatikũrehwo tondũ nĩ maũndũ macio marakĩrema no akinya kũrĩa rĩ ekũhũrwo nĩ ngoma wiki rĩu ũgĩcoka rĩ ũrakora andũ arĩa tondũ nĩwathire tuge mĩeri ĩtatũ rĩ ũgĩcoka ũrore rĩu he andũ marakũrora mũno ũrarĩ kũ nĩwona na angĩ matirakwĩra rĩu makĩkũrora ũguo rĩ we rĩu ningĩ ngoma gakwĩra atĩ nĩwona rĩu makũrora rĩu ningĩ nĩ mamenyire zaidi rĩu nĩ hĩndĩ mamenyire zaidi so ũkagĩa na more depression ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ ũtuĩke ta andũ amwe maikaga atĩrĩrĩ in the world anona andũ amwe makagera maũndũ makahũthĩra opportunity ĩyo ya kwĩra atĩrĩrĩ andũ angĩ true this is what I'm going through na challenge ino ndĩ nayo na no nyende ona athuri angĩ tondũ ũguo ona acio araigua no ko marerwo rĩ ona ko na 90% ona mena mathĩna macio ona ko we nĩwe mwega no ko we nĩwe mwega koguo wewe star ũngĩthiĩ uge atĩrĩrĩ ũmenye nĩ meri uge atĩrĩrĩ athuri aratakwa niĩ nĩ hũrĩkĩte mũno na nĩ hũrĩtwo bara mũno na horo nĩ ũthumbũrĩte mũno no he maũndũ mahanemire niĩ ona no nyende mũndeithie mũnjĩre ũrĩa ngĩka twahota kũigua gĩkwĩra hata mimi niko huko nĩ mĩaka ĩrĩ wahota kũigua nĩ mĩaka ĩnana ũhandũ ndeto ĩyo handũ ha kũmĩũrĩra rĩ you don't overcome by running away you overcome by facing it okay no menya hayo rĩu gatirĩrĩ so what mehe kiwete so what itakĩrĩ ndĩ wiki no menya ngomageragia kuonia mũndũ atĩrĩrĩ you are alone we nĩ ũragera kĩũndũ kĩu kĩingĩ wĩ wiki no ndakwĩra ũngĩthiĩ na anonymous andũ mekĩo anonymous merwo atĩrĩrĩ tarĩu merwo haha mandĩke SMS nĩ athuri aigana maremetwo maũndũ amwe ndakwĩra SMS iria ũngĩtũmĩrwo haha nĩ nyingĩ mũno magana koguo rĩ ndũgetĩkĩre kwĩyeheria tondu ukuthiĩ kũhũrwo bara nĩ ngoma wĩ wiki face the situation oguo pastor nĩ ũkugĩte ũkũra nginya kũ ũkĩũra kũ ona ũngĩũra mĩeri ĩtatũ ũgagĩcoka na wacoka ti atĩ andũ magakorwo mariganĩirwo no magakorwo makĩmenya kana nĩ hĩndĩ makaririkana ĩrorĩte nĩ ũndũ wa ABCD na mũtumia nĩ mwaria koguo nĩ ekũmera kwanja rĩu aiga nĩ arorire rĩu kwanja atacenjetie mũtumia atatigĩte kwaria rĩ ndũgathiĩ kũndũ onake mũtumia ũyũ nake mũtumia ũyũ nĩ akire kira Rĩma nĩ akire akorwo mwaka atangathe ndatangathe mũbira ona ndathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ agĩtangathe agĩcaria mandagĩtarĩ amere mũthuri wakwe na thĩna ũyũ na njoke njuge mathĩna mau nĩ mahonagwo bwana Gatonye nĩ marivacĩkaga mũthuri ũyũ tiga kũigua ta ũkinyĩte mũico waku athuri manakinya hau na Ngai akamateithia na mathĩna mau magacoka ũkarivasi nĩgũkona andũ mateithĩkaga anyway katũkinyie hau he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ tene rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gacerwa wa Irimũ
na oigite wona tugithie bara tuigananagio ni mibuto mibuto ni tumandu moneke meikuo no ungiuria mundu thina uri ngoro he mundu wina gathina takau he mundu wina gathina kangi ndu ona ga pressure no gathina niwe gwithio kiraga andu Nairobi ni ndagire gathina ga pressure ndungithio kiraga kana ni ndetheca cindano ya murimo na ndu kiuga ati ni ndetheca cindano ya sukari ndokuga andu marikuonaga o uguo mageciria ati no nyende guhananga mathiu thina waku no one gutire mundu wiru rwaku koguo ri o mundu ena thina wake ni haria waku ni ucio unginake na wake bethe tuturagio ni kwiyumia ona Sir James ni igire tuturagio ni kwiyumia muthuri wiyumie sure tugukinyia hau na thegio na oririkane lot automatic oreka nyinyi marigedro na ndurui no ikoro ya 1.2 million thakana shiringi kuma 60 na ici nicio gwikira thina wa M-Pesa PayPal number ni 77700 na account name kiugo ni kameme na tugukinyia hau tondu mathaa maitu ni mainikirira pastors thegio muno thegio muno ni undu wa wirutiri wanyu na tukwenda kwambiriria na kuga uhoro nawe Pastor Julius juga ngai amurathime muno tuthina mbere kuhoera bũrũri ũyũ twĩtagia tha cia ngai na ngeithi nyingĩ muno kuma site haria kanitha turakari mabundi macio mothe matongoretio ni engineer Mukui na muthuri wetagwo Freddy mathikagiria kamwe magiakaga ko ngeithi nyingi muno Esther wa Keep It Clean Shogi ngeithi ciothe okay mabundi ni twageithika na mwake mwina mwitio wa mwanya tondu ungiheo wira wa kanitha ukamenya wewe chosen wewe muthuri ti andu othe ngai endaga mamwakire niguo nima he mundu ungithurwo gwakira nyumba ya ngai ngai we ndukunjakira koguo rehe kiundu tu nigetha ndukamwakire koguo wewe uhetwo wira wa kanyumba ya ngai ta miaka biu ukimenyaga ngai ni endete ukorwo wi hau na ni arake no kimwakira niguo ni sawa Pastor Jane ngua ngai amurathime na turikane kuhoyanira na oguo twero ni pastor ni tuhere vururio muno ni tugavatara guoko kwa ngai riu ona gukira mbere asante sana na ni ngumwendithiria kiumia kiega na mukage tugeithaniria kuria Shelter of Love yes asante reke tutithie nigetha tuke tuthomerwo mohoro maitu mathaa inya